Bilu, kuina nyimbo ciake na gutukania gita na inada itiganite theini wa uini wake na kogwo tondu ari haha niwe ngwenda tukoro tukimenyana nake atukinyukithie thafari yake ya uini na ni ngwihoka nituko tugithoma maingi kuma kuriwe uririkane guthi hari ya Facebook ine page yakwa itagwo Wambui wa Mwangi like page yo na oroho uthi YouTube yakwa ni Wambui wa Mwangi usubscribe nigetha ukamenya hindi iria yothe twagwikirira undu mugeni ukonainie na etikia a kanitha wa gikurino jiso ni murithi wa borithi yake eto gigiuka nikigiragwo karibu sana tabarira ini ya fururi wa akurino thank you mama yes tuko ndo tabiririe na gututamburukiria heze dunguno heze dunguri no mwana wa mutumia na muthuri kuma kwa ya kimede aveta kwa gatari na maiti itete kwa nyabuga kana tamari na heze dunguwa sialito ulea siana hiliki sialito kana ule sia sialiruo na girero na gitwaruo shukuru na givomo wega na maudu maiki kaya kijikiri tolo kinyana yana ukuyo maudu kaya kijikiri kuyo maudu nyonete ana korodi kena miaka miigiri ayo dena yo mi gutire muru tari gukuru wake gutire ana kana kare ga kuire ga kugia ri kare ona gukuru wako no ga kuno igwe ga ikira tene ri ugo kari gori wa kara kura tene na ne mieri ina ne mieri ina nigo gutire muru tari gukuru wake nigo tukenda tutare rugendo rwa kuru wa guthoma hari wa mbiriri primary school ye baba mire primary kimede angithiera ri secondary ndi agekiriria hapo dikriona abogo gakwa kanini dikike chuko nego kana thie gwa thugo ndimone kuhoya mai ini thabari yaku ya wini ya biriria thabari yako ya wini ya biriria hanene ndio ndio mwana tandu kejuga maito ituri ari muini atumia ra maina ko kaiwa tari nyame ndi kana ukona nyoni cioka ko pasi werwe bo ari muini mwana atumia ari mwaba mwega na noya wa inspire kwa wako ina rin tuikaraga ona to ya tukinyi ya wa hedi wa tere maudu maingi ona korona mishi mingi hedi wa gutire radio tigare tv tigare radio gutire nyaka radio ni mureki kubise na kuina mwati ina wa ina mukanyi ya wa ni maito itwa gaito tongaria na to ina ramona ukio do ke ugwe shiria hedi wa ge gaya ike tare eta kugaya Hai maudu mere gora go joe gora go na mo heko kaya, ane hari keheo, kana na kaga ino aso kiria kiga ibe dia keheo ya keri, emo inyo, to no koro we mo ini, ko ina na mo gabo, na ni gwado ije mane ka, me na me gabo ya ko ina, na wado asio ma tiki wata we tu gira nebo, ma ina ga iria nyi, iria nyi ne, kana ta iria to ina ga na mo ito to ina ga sia ma fuku, sia ma fuku, no na na iria sia ge tuge to ne ma ida ma ito, na no wega, na ru ko ina we ini ure a ru go ko koro wa we ini wa fiuri, no we ini ura wata we ikara di uka, uka di ka we bo, no ga iya ga go te iria, ma so ga koro ate no, no go ko hata ni ju ko koro ina na mo gabo, na mo gabo, ok, ni ki wana ga ru ga go te iri we, hihi ni ki wana ga ga ta tu kiri opo to ndo, to ge to ina original copyright ya music ito yo, yo te. From writing na ginya koina yes haya woka go this studio ri studio da brige kuria 1990 na ru bere oni to koinete na ndo ta nya bere ndo makete nyi bu cia kenyi ngimono ninge to kaina mono tahutia tahutia nyi bu cia nya bere ni nyi ninge atuko ma ene makiju mono amenya Ari kana imwe no taru na taruragwo he na mugambo uraiga anirira na guo ngiuga tokia kwanirira juge atya na nie juga andu a guku thi othe mano tanyiki mugambo ji wa mudrume na nie twena muthuri kweta wakira guri aya kuma riu ni waingira cia ku kwambia kuina nda riu ni tonyana nyambere hedio ni itana ni 88 itana ni uguo riu 99 ni guo ndambĩrĩirie kũina nyĩmbo ciakwa na ngiuga ũguo no nyambe ndirikane mũthuri wĩtagwo mũcaimo mũcaimo wa njeri tondũ watonya thĩinĩ wa industry rĩ ĩkoragwo ĩ ĩmwe industry ndĩrĩ atĩ mũini wa ndaci kana mũini wa gospel studio tũthiaga ĩmwe mũini wa ndaci mũini wa studio mũini wa gospel mũini wa ndaci studio nĩ ĩmwe rĩu tofauti nĩ ũhoro ũrĩa tũrakĩaria
mosai mo age riane te mutete na muthuri endete niwe wandu ri studio ra mbere kirora studio kangi mwira ri ndoka ndenda undeithie kigira tika kumaka tugithikiriria nyimbo cio nake kigira cine nyimbo njera muno niwe wandu ri studio ra mbere ngacho ka kunana na ndwa ya ngiri niwe wandu ri kiria mbere ndigo dale ko ndio mboro na itora ri akito ava guje ramuno Onigithi amathutheto akikina ngoikoni weciria ndie kana wakire muciari tutikwaria muno horo wa guciaro tigana na horo ucio one uri ngo ndambiriria na riu riu niruo wa record rwi rwa mbere yes hari nyimbo nyingi nyingi na rutu atatu atatu gutaririria ciothe ri ngarutagia rundu rwa gitongoretie compact rio ni cassette kutiari horo wa CD toni inie ndoka ndakora hindi thani iria cietagwo Santuri ivani kira kihanaga cabaci kira kigaiirwo kina ndani githa thiurukaga uguo ndakorire igithiririkira icio nicio maitwo Julia Rusira ni mutumia ndiite onake ngai haria ari ngai amurathime na amutihe muno tondu nake ni anyitiririe ni nguheana uhoro wake thutha-ini riu acio nio mainaga thani icio cia guthiururuka na Kamaru ona Nyambere ni akorerera nari twakora hindi igithiririkira ni ithuĩ twainire kĩndũ gĩgwĩtwo cassette to thuona thani no ciakinĩtio thani icio no rĩu itiaikarire mũno ita tondũ nĩ cikĩthiaga gĩcenjagia ithiaga gĩkũraga na one vent to ta rĩu tũrarĩ na CD nĩ irathira rĩu kũroka maũndũ mangĩ cassette nĩ ciathirire ndũngĩona mũndũ arakĩra cassette nĩ cikĩthiaga gĩkũraga o ũrĩa kũrathiĩ rĩu rwĩmbo rĩu waina nĩ ruo rũgũtũma ũmenyeke kana nĩ ndamenyekire mũno mũno niĩ ndamenyekire arĩa mbere ĩĩ ndakĩrĩ o kĩmwana kĩnini andũ meranaga hihi mwanake wa Kimendi ũraina ũraina mũno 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 rĩu ndambĩrĩria hau rĩ na ngagoca ngai tondũ ndirĩ ndacoka na thutha ndambĩrĩria hau ndakũra ũguo ndirĩ ndacoka ũguo hena ihaka ngai yahakĩte tondũ nĩguo ingĩtuĩra tondũ itimi hena ihaka ngai yahakĩte rĩrĩa rĩendũragia nginya ũmũthĩ na tondu wari mwanake munini hindi iyo ri hihi ngumo ni ya ku affectire na undu wothe ngumo iyo ndingiga ku affectie o thuti muno tondu ngumo kiria gikaga ri no nginya ukeigua tondu wa mbere wangi kwagithi kuri andu ini othe no we marakenda kuona ai mwanake ri tutu ni tugitu twa githoma ri tutari twa githoma twagire turia gwitanira mundu uyu wina ngumo uri maru ma muthemba tucio ta mu yuthi iyo ni kawaida na ri tondu naguo githoma-ini twina kiria gitu direct gitutongoragia riu ndingi affect kwaguo muno tondu ndingihota kuma nja ya githoma guo githoma ona maithe maitu okuria maria aramaturerete ngai amatie muno ni harĩ ona ũndũ ũngĩtũteithĩtie mũno tondũ korwo ndĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ hihi wa kawaida ti wa kawaida yani mũndũ wa nyĩmbo ici ingĩ no korwo nĩingĩtukanirie mũno kũringana na gakumo gaka rĩu tondũ wa gĩthomo rĩ akoraga kũnyita gĩkĩra kũnyita ũngĩhota gũkĩra mĩhaka nĩguo haya nĩ woka nĩ wamenyeka nĩ ũgũcoka wambie gwĩtwo maruga-inĩ rĩngĩ kwĩna kambĩini ĩtwo mũno hĩndĩ ĩyo kambĩini ona gũtiũĩkaine ũhoro wa ũini kambĩini-inĩ na kambĩini tiahũragwo mũthemba ũrĩa ihũragwo mũthĩ na matukũ-inĩ macio gũtiarĩ atĩ ũhoro wa mĩgithi ĩno wonaga marori atĩ wonage mũini hau kwarĩ style ĩngĩ cia kambĩini ĩyo but no maruga-inĩ maya mangĩ wakĩkoraga ũrĩ ũhiki-inĩ agĩkoraga wĩ maruga-inĩ marĩa mangĩ nĩ ũragĩtwo kaine na andũ rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio rwĩmbo rwaku rwa mbere gũperform no ũririkane rwarĩ rũriku ĩ rĩu itũra itheru ai akĩrigwo ndaperformire rwa mbere na by the way hau itũra nĩ itheru no harĩ nyĩmbo ta rinja kiuma mũciĩ ona kĩgunyĩ-inĩ kĩarĩ o hau hutia kĩgunyĩ mwathani-inĩ we gĩikaro gĩakwa kĩirige araika ke marĩ njoya ya kĩndayaya rikanae kũhĩngwo nĩ ihiga kũgũrũ na gũtirĩ itũrĩ kanguhĩrĩria rĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩo rĩa wĩhinya wenda mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria hoya nĩ ũkũheo nĩwe waigire ũguo ngoro yakwa kenaga no canjamũkage rwarĩ hau no rĩu twatwĩrĩra twatuire kũina CCD na CD rĩu tũgacirekondi rĩngĩ nĩ ũndũ kwarĩte ya hĩndĩ ĩyo ndũngĩgerekana na ya rĩu tũkahũra rĩngĩ nĩgetha tuoe
tuwe CD disiari. Ngwe CD ya niruwa geto ngoli ni kiguni ni. Kiguni ni. CD ni. Ile ya CD. Lokiye na niruwa to ngoli ni. CD ya geto kiguni ni. Noti ati ne kwale kaseti ya tago kiguni ni. Kutiari. Kaseti ni wa kaseti ya tago itora idem. Okay. Yes. Wiha kwe horo wa tono wakuro wa geto horo wa kaseti ni. Niure wedia. Kaseti. Eh, kororia. By the way, rekia guri odoki. Maundu maingi wonaga ini magika renda mbere nda kwagwo ngia mbereria. Kaya ngi makafua. Makafua. Nini wa mbere gwikira ngari speaker iguru. Ngathi kwendia kaseti. Ahindi o guthiku. Eh, mathoko ini ni ngathi akuruta ka ngari gia thi na kumuranga ri muru mathoko rira gwi thoko na kundu kuingi. Tukendia kaseti muno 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 muno. Ugucoka guka hari uyu ni watuika ithe wa Tamaru. Ndio ata maruri riu ndio miaka ine no ndiraritie hindi ngihoro wayo ha ndiraritie ngihoro wa miaka ya bururu ngikana no igwire ngiari uhoro ucio ndio miaka ine ya bururu to tugicemaria na atamai eh riwa ngadie kana ne wa njurithie kana ndamuri ni ndihoro ucio ndiraririkana we ora kwagithire ri ndigikora tugikora iki kuria kimende ari tuwike ya atamai ngigora egumo ni ndite manane ri. Okay, uhoro cio ni mwega muno. Nangi, akirio nangi. Hihi he nyimbo ciaku ni rwimbo ruriku rwathire ukiguo nawe rwimbo ru ni rweka wega. Akajuga nyimbo ciakwa ri. Cio ni nyingi ndingiuga ati uregiuga no ngiuge ciganona. Hindi iyo ya kaseti ri. Kiro 1994. Hari mbo ndarekondire. Ukienda kurehe thina. Wetagwo Birishiba. Birishiba ri niki kuga Birishiba ne Birishiba ne niki kiarafu na ne ona Israeli Jews rwali ona ne ta kiarafu ni amwe ne kiarafu Birishiba ne kuga githima kio ria uri muoyo unyonaga kana unyebete na kiarafu iuri ri ando ndatungire rwimbo ru rwa Birishiba ri ngirohura na riu ni ruo rwimbo rwa tiwe rwa mbere kada ni tarungi mbere yoretagwo conoka ngoma conoka conoka shaitani na umbige no shoke na indo icio ciothe undeheire thiri wakwa wothe warihirwo ni Jesu kiria unjuragia shaitani ndimenyaga conoka conoka ngoma conoka na wigue guoya na winaine riu niruo ndambiriria kuina ngekira kihuci ara ngita ina huke kiraka bucia ndu makaina ina kathacio eh ngiguaro ni marenda ngiuka na Birishiba ngirekereria giothe andu makiguruka riu ni ruo rubaro ria ri hinde ya kaseti rwa fumire guku guothe nginya andu na kuza na kumurange wa magitua macani memory mona ra nge memory moria wete rwa kuya gwo rugetiku andu magatua macani utarona tahutia Birishiba taru matua macani ngia Birishiba birirai roi wakora mugunda macani maturo tarona murimo ria noyu tondu wakimenya muranga ni kwa mirimo mirimo na kundu rwimbo ruri ro inirwo muno na rugitonya makanitha ini maito ma ndu othe ni wa ruriri bitu ruri arukare rwathira ona muthi uyu rukora uri muyo andu maiguaga Birishiba makiuga yes ruka ino muno na nitucoke hau uiguaga ati hindi ria wathi makanitha ini maingi guko bururi ugakora nyimbo ciaku nyingi ciacio iria iraino kigoco ni ciaku iguaga ngana ngaigua kugoca Ngai ona maita maingi ni njiraga andu kamera niĩ nyimbo cio nati ciakwa ni cia Ngai niĩ am just ndarĩ o kamũberethi that's why rĩrĩa ndakora ikĩinwo rĩ nĩ ngenaga na ngakĩgoca Ngai mwene o ũcio haya twĩ haha rwĩmbo rũrũ rwa kũherethi ũnjĩ warĩ mũũru ĩ kũherethi tigana nake Ibaru ni ndikiyaga tindikire kururuta. Me ona tigo tindiko. Ngorora maita maingi nyimbo cie kwa nigotha matho ma madiko. Na no nginya ngoro ngitho ma madiko ri ngirari uhoro muna. No nginya uhe andu uhororora mahe ukoro ni uhoro wa wendo. Na no kimonie kigo kia Ngai ra kia ragi uhoro ni ucio wa wendo. Ni kohere nduri ni ni akari ti uhoro wa wendo muno. Gutire mundu ari ti uhoro wa wendo akira kohere. Na by the way kohere tuna we Solomon na we Suleiman. Eh ni we. Ndio ya ndo ya mathoma ya Biblia ni moyo ugo. Okoro kwi mundu oi uhoro wa wendo. Na kwariria mundu uhoro wa wendo. Suleiman ni ona ekoro no ma ngukese mari na Suleiman ndo gya mwiri cire. Cigo ile gukuhe cio ciki. No nginya wigwe mundu ucio ni ukumurumirira. Niguo. Tondu ari mundu ari. Ni mitaga mistari.
mistari shugo jaga cia wendo ati mundu no akumwenda tu so na nikiwa dikire tondu horo cio ni ari no horo mwingi muno tari ni jeragi horo wa ngiari horo wa wendo ni ri jeragi horo wa wendo wa ngai na andu aki wendo wa ngai na isiraeli ri Suleimani jeragi horo wa wendo wa ngai na isiraeli akiandika ibuku riu agakigerekania wendo wa mwanake na mwiri ndu akari atari mwanake na mwiri tu no ni wendo wa ngai na Israeli na ri muthuri mukuru akiri horo wa wendo wa ngai na na wa mwanake na mwiri tu muthuri mukuru ri kumenye gwitire cio atangi kihuthira tondu miaka yake ni ramwitike ni ko igwa atoma ga kohereru ka igwa cio ingi ndongenda gugithoma na mundu ungi mukura kurugukira tondu ri igwa tari uri uri no kohereru akiandi kohoro cio ari innocent tondu muthuri mukuru na araria uria mundu agirwo ni kwaria akiri horo wawe wa wendo aya utanoka kuingira uinine ni hihi ni wiro riko warutaga na no twire mucara waguo wahanaga ni wiro mucara wa kwa ndahaya go ciringi 100 na ndare fundi munene muno ona riu ndio fundi wa kwa karangi ona ko riu ndikihakaga ri na ni ndi fundi munene wa kwa karangi ngakorire kuri iguru ndio hete micibi na brush na kana rora ya kora rogo brush ni guo ndakoretwo ngiruta niguo anga ke urutire okaida kamya kaiganona kaboni ne tofauti sawa deda guthoma ndumiriri ciganona haha to ni turoritie eroreria tabarira ya bururi wa akurino magienda gukumenya ate kuma kuriwe he mundu ugite atiriri haha etago Elikosh arauga why has he been so quiet ndori urarekereria rwimbo na matuko maiganona mundu ri mundu hindi ciothe ri muthuri ni mundu ni atukaga muciari na riu ndina ciana njiarite uhoro-ini uyu wakwa inari ni ndina ciana njiari na riria wanagia na ciana ri ndukanende gutuika ati ciana icio ati ndungicihe nabathi ya gukorwo igi practice uria monagia riu sometimes ri ni ngenaga kwamba ni ndaugire nyambe horere nyambe ndekererie ciana uria ingi ciambeiri muthe na gakirano iragika wega ona korwo kuma no ndirora ni marahitia na ni ndikimakomaga tariu ni ndiramakanagia ranga na riu nongo makania gutiri uhoro wa kuga mbu kanitha-ini nyimbo cia gospel right rebu mbuyugagwo kwa ngoma na ni uru muno kuga wapi nduru muthigacoke kuga uguo ni uru kuga wapi nduru ugaga iciangwe na figeregere icio niguo mutugo wa kanitha na kana ngemi iria ngemi bibiria ndiri handu yugaga mbuyugwo kuri andu a ngai kana uhoro-ini mwega mbuyugagwo handu hena ugwati kana kiriro kana hihi muici ukire ugakiugwo mbu no mbu kanitha-ini kana kigoco-ini atu wapi nduru ni uru muno riu macio ni mahite ma mamwe maria anake mareka na no uramakaria no mitugo ya kuma kwa ngoma ukimuru giko imana kuiga turehera roho muru wa shaitani na ithuĩ tugeka atia tukoerera utekumenya ringi ti kumenya ti kwenda ni kurigwo no riu ni ndakimwira mbu ti wega kuga mbu na ngiuga uguo ri ndĩrenda kumahe example njega muno hĩndĩ turaigĩire uthamaki mbu na turaigĩra muthamaki mbu gĩthurano kĩahotanwo twaumĩra bara taiga wapi nduru ya uhuru tukaugira muthamaki mbu na nithuĩ twamuhoya twahoya uthamaki na twahoya muthamaki twacoka twahotana twaima barabara twaiga mbu ngai akiona ici andu aya rĩ nĩ moka mũno akiuga maraga akiuga nĩ gĩcokerwe kwanza aigire na kĩmĩrũ nĩ kĩmĩrũ kana nĩ kĩmĩgaga nĩ gĩcokerwe nĩ gĩcokerwo kĩnyamũ nĩ gĩcokerwe ĩndĩ tondũ nĩ tũkiugire mbu handũ ha kuga ngemi na tũhoce ngai so mbuti njega nĩ tũtũmaga andũ mekore maũndũ-inĩ matarĩ mega mũtige gũcoka kuga mbu asanti aya Lawrence Nyoro arauga ũhutie rwĩmbo rwa horera horera harĩ Jesu nĩguo nĩ kwĩra arenda kũhorera harĩ Jesu noho ona tarĩ u kwĩna mathĩna marĩa mekuo nginya ma mĩrimũ ĩno ĩrũgũkĩte ya ngomarĩ tondũ ti ya ngai rĩ kũhorera harĩ Jesu hau no tũngĩona ũhonokio ĩni thĩ-inĩ yathamĩtie kanua gegothe meranĩria andũ arĩa matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu no niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu horera horera harĩ Jesu thank you Tabitha Njeri Njoroge arauga niĩ ingĩenda ũrĩa tũkũgomana nake andare na angaĩre ũgĩ ũgĩ wa ũini tondũ ndĩna nyĩmbo cia kũgoca no nyende motaro makĩria
mwere oke okay, niye diragaga mundu oke okay, ndi kwa kumurathima kumuteithia kumonia njira ngimurathima gatondo miaka yakwa yakurathima na nimiki no riu ri mundu ayukaga moko matheri okaga na kanyama kogweni heri body line ri nigetha ndimabundithie gukaga tondu ngirathima moko ndungirathima moko matheri that's the bible tondu kivugo kerebo kiraiga atiriri Isakeli e muriu Esau matukole une matiroku dere nyama yogwini waku dimire ndigwa gwera thimire gatone kanyama kaogwemi atuirio twega turia wendete amukira baba na wirire na nieva dadi gudathime kwa mwita umiritu ucio kana mutumia kambe wa Njoroge uke na kanyama kogwini nie ni ngukurathima na nguo nie njira okay yes. Dominic Kimani arauga kana ni athiaga kuina kirafu na alisokie yes by the way ni ndathiaga tondu ni ndamenyire thiri imwe music dere boundary music dere muhaka tondu nginya refia cio ri ni maguraga music yakwa na makenda muno kuina na makainaga nyimbo ciakwa na tondu music ikoragwo ikuwete maundu matatu ni hari kihunjio eh na ni hari wonjoria na cagacani uyu no ndiretha gya kuria na no kihunjio na hindi no hari na kindu gitwa ugoci wa ngai maundu ma mothe matatu ri ndungimatigithukania na music ndiri boundary ndiri mihaka ati kuria utangithi kuina na ona ingitwo kwa ngoma gatagatu tirwo nyine ri na nirwa ngai uria wiigurwo ndiraina ri nguruina tu tondu riri ngai akirwo nginya ndimugocire kira mahari no riu ri ndigitigite guthira fini ati tondu ati wa uru kana kuracimicio ni mundu kana kwirwo ni ati kana ki ni kuigua ndi kwenda tondu nayo miaka yakwa ti hindi miaka ikinyaga ukahorera riu na wanake a maragiuka maigua ni meguthii ri ni ndina wira wao ni ndina uhoro miaka iria turanagia na ngai kana tuongerio ni ngai no ya mehia kana gwikorwo utagiriire tondu na kuu kirabu-ini ri ndungithii wihie tondu mehia timo mehagia muru ni mundu mehagia uguo na korwo no njohini wau kana maundu maria ndungibeka matingikura ndungiracimicio gwika maundu we ni wikaga maundu kwahiaria so no riu kirabu-ini mundu witu ucio urakiuria mwire riu riu ndagakinjite kuo kuhoyendaga kunjitari mwire riu ndikwenda mbia icio cia irabu niciganite sawasawa mwire akanjita kanitha-ini na magakihe kanyamu kega ni atia hihi tondu nyumba ya ngai no ndoguo nayo kwina mbeca Ani dama kena bia muno ndiatari kurega marega gutuhe. Ehi hi turo. Mundu tanjagirwo kuriaga nyumbaine ya Ngai. Niguo. Ora kwagirwo kurutagwo kugirutwo miho thina ishu jigo kaigagwo nyi besha cia kuheaga ariu a Asaf bi omwe wao. Andu aria mainaga nyimba cia Ngai. Magirwo kuheagwo mushara ne kanitha. Mwisho wa mwika kuro dina kafahasa tufesa tuiga nguna. Kalitu. Kalitu kega. Nyumba ya Ngai ni ngoima. Nuru tone maturekere iria ngaragu ri. Niko igwa muni athire kirabu-ini kana kundu kungi tono turage tondu na waina ri. Wini ucio no nginya ukuhe mbia cia kuria. E by the way turore ha hihi kirabu ni kirihaga wega gwi kanitha. Eh kirabu ni marihaga. Marihaga. Kirabu ni kadiro gakorwo gekega. To tari uri ria. Shuri ria jirega kuina ya mwisho kirabu ri. Ndakirihitwa 120. E kanitha. Giri. Kanitha ndikwenda kwaria tondu no mone tari gucambia na riu ndingicambia kanitha tondu ndi umwe wa mukani na ndingikenda gutuika ati ni kanitha ndirahura tondu kunota kuhura mami kana baba uria uthiarite no baba wanyu agikorwo akiri ona na uhuthu wa maundu no baba wanyu mami wanyu agikorwo ena uhuthu wa maundu ri no mami wanyu riu no ngicambia no ngi urakuonia ati ki kana mani ati ndagituika real mother kana real father yes riu kanitha ri ndingienda kuga tondu hihi ni kwikorwo na uhuthu wa sekeri tiru de mahure acha dige mahura dige macha dia tono rama rege mana gani ya wekali ndo ina ni kuona shilingi mwe ina kirathimo tono he ni shilingi mwe kanitha ini no ina kirathimo kuna maundu mangi marafuatirira no ida cia kuria kirafu ini ri no jega no riu ri bari irio mathina macio we ina kama kwani uruka muno ijo ni bia jugo na ni tire meri miega tondu riu na miari ngi no ni cia maundu matari mega to jega ugu dingi kiuga ati ati andu akaritha ati nio ingira twari ugu okay haya tu haha windi ni waku hindi rio tari windi ni niki wendete gwika ndi maundu maingi muno tari ni ngenaga na ukarta ma waini guthie yani gutufira yani maini na ni guthina kireba ga gutufira gutura eh kireba ni ugithina kio maini we nawe
Digethia na gakofia tutikire gakofia kana tuikagira gakoni ni mukoi. Ni mutikoro ni ni mani moi. Ai kira. Ai wa ye kuru ina watuvira muno ku na Kenyatha. We rukire no horo. Na ni nyerita gutravel muno. Kera. Eh taru rira kuthi ku ngai kona ire maine ku darara ire maine ga kona ni live record ucio live. Ngaigwa ega muno garora kuria kianda ti ndona mutamburu kwa mai. Baikia maitho weru ine. Kaudu kau gona yani gona ubi wa ngai ngamugoca na gona ngai ni atet umwe mukalimo tondu niwe wacorire thino tiga mauga ati macoraga nyumba ngaki gutire mundu ngicora gukira ngai urore thi uri akoragwe hana mikuruire ni ngai wa micorire na meciria make ucorire cio ngiuma ucorire cio no ngiugere kana no ngikuhiriria hi heze ndo ngwendete tu turiko Ada aku mesti bukan kamu kimo kami, cuma kau kimi tu eh, karena kamu syuzika, kau goko gue akhirnya. Semua udah tuh gue nih, itu ada, itu ada teman. Nah kafir kahara itu, kafir fili itu tuh orang aku. Kafir fili gati kore gali, tuh gat. Hei, aku kau yang mana? Hei, aku kau kafir fili nih dah by the way. Nada mutar ya kamu beri dia kuliah, kafir fili nih jaga mana? Itu mereka mau dari korea sama mana? Kafir fili nih jaga. Eh, karena. Aya, tuh ya, kira bagi aku. Kira bagi aku apa lagi? Demi tuh sih karena, nah, kira bagi aku, Tiga tiga gua, dua ribu dua ribu ni, kisah itu anak yang ramai. Kalau kira bano di dia tegi, ni tu dia kimi nyeri. Tu dia kimi nyeri gua. Nanti kiu, anak kiu ni kiu ni kevia, keva gitu tu, anak kimi nyeri betul. Ini. Aiyah, ni orang dia juga perform hado, okay gua, no apa perform dia kau agi rigi, rigi hiwe tu tu nemu tau gua. Kau do kau ige, gana perform stick faction. Kau ini nak haro korang TV, show dia perlu ni mungkin mana ni mulai kita hidaya. Sama sujade, dana vie mishemani ya uhuru, tana perform wakulino itu uhuru kete, dana vie mishemani ya gea, tarukifa ke president mishemani ya keme iki. Oini ni ore haga? He? Oini ni ore haga? Kore haki. Kane go sunu, nikerea? Niyo gea doro mwa zade mo hostu. Oini ni mwega, dana ore kedugi ya kurezi, one thing. Tiwi ni olehaga, benga ni olehaga. Ogioka kwa ina, wena mentali kati dadi kwa nabiari. Na urone hinya, muno. Todo, weinile process. Weinu wagirigo kwa ina, ugekago dogi, wole ora kuhebia, siya maudu makawai. No, wadu wagiba tika kawira, ati dadi kwa ina hane heze. Kana hane, odra, zala eshi ya tiriri, heze, kika hano uwa hana li. Bitaneti ya nohoroshi ya. Nanimi ya kaigana. Kore itu anak mereka baru koroni dia sih. Eh, ni aja mana yang nato golia, afuruli, kasemani yang na, nama juwe begali itu ada aku kueta heu kanau. Wah, sedongu ini, nama kita kiniu guli. Ni proses ini dah mono nama tu koma iki. Aku doge hota tekugati, aku tegar orang orang kata wadi koina, tado hasilnya ini naga, atuhan hasil. Oh hidayo, nanti mikro kira lagi, ini nato yang ada isi. Tado ada aku kore mu, na shooti, na gea gumo. Na gutweke atiriwa na kenwe ngani gutingihoteke ni process ngai yake gutethagia na ngai yakuhe kibali tondu maundu mangit ona ni taru atakirini ni kibali kia ngai ni ngikihota kuikira atia ngurie tu nie ri ingihota weka ona gukina guri gukira ndo ingiona mainaga makainona gukingira ngwa mwana ucio ni ina ngira ina ruboro wakwa ni no araina ku ukirora ni ina ona no kai mwana ucio ri Ni aina, nana gaya gua lagi orang dah mesti kena mana sih ni aina, tahu? No dah gitukan ni. Nah, ni tahu kita nama nana sudah awet kita gitu hari dia. Nah, rupanya dia temu nana, nana udah nak kori kita nana. Kena ni, ruaku, rua, orang yang kat rumah kita gay. Nego. Dia udah nak kori ni. Johana lewa lewa sakaria Oke tebere amuwa ni jesu Aujagia eru ini aki uga gadeka injera siake Onei aturu mekangai Onei aturu mekangai Kaya oke teni goga kue meyamode makirindi
ni gatho muno mwiroreri wa tabarira ya bururi wa akurino na hau niho tugukinyia ndereti itu gatagatĩ gakwa na mwini wĩ gatagatĩ ndung'u na ngwĩhoka nĩ wathoma maingĩ mũno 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 we angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria kũina na angĩkorwo kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrenda kwambĩrĩria ũririkane atũra nĩ harĩ na process kana nĩ harĩ na njĩra ĩrĩa ũkũgerera nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩgĩe na ihinda rĩa gũkinyanĩra ũririkane gũsubscribe kũrĩ YouTube yakwa nĩyo Wambui wa Mwangi na no ũthiĩ harĩa Facebook page yakwa noyo Wambui wa Mwangi umilike na nĩgetha tũmenye maingĩ mega maine na etĩkia a kanitha wa Gĩkũrinũ nginyagia kiumia gĩũkĩte wona ciahanda thinacara cia hwainĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Mwangi etererai mwene etererai mwene ũrĩa Ngai egwĩka etererai etererai mwene etererai mwene ũrĩa Ngai egwĩka etererai